nĩ hathara ĩrĩa ĩratũngĩrio Rose Muriuki thutha wa ngari ĩno mũthemba wa Lexus ya mũigana wa ciringi mirioni 35 gũborwo indo ciothe nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Kĩamũthambi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mathaa ma ũtukũ. Kũringana na mũrangĩri wa mũciĩ ũyũ Anthony Namanda, ekinaĩ makĩria ma 20 nĩ marekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 6 cia ũtukũ na maratiga mamuoha na mĩkanda mbere ya mathiĩte nyũmba-inĩ. Saa 6 hiyo na dakika kama 40 Asa tukaingia hii kulala, tulitoka nje saa 5. Asa tukaingia kulala kidogo tu, masaa kidogo, na naona watu kama wameshaingia kwa nyumba. Wameingia kwa nyumba, nikafuruka na nilikuwa na nguvu pia. Nikaona wakanionyesha bunduki kwa nini kwa kichwa, lakini wamenikanyaka hapo, lakini kama niko hivi mwili inaumia kidogo, nitaka niende kwa hosi kama nimeenda nyumbani. Kwa wawili wenye waliingia kwa nyumba, lakini kama wanileta hapa walikuwa watu 20. 35 million. Ni new model 600. Nyũmba-inĩ ya toro maratiga mahuhĩrĩirie Rose dawa ya toro na mũratawe, na thutha ũcio maracoka marathiĩ gũbora indo kuma ngari-inĩ ĩno. Ngari-inĩ ĩno mararutania indo ciothe na gũcoka gwĩthara mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ na kũmĩtiga ĩrĩ mũkebe. Kuma na wĩici ũtukũ kwa andũ mokire marutania ngari kila kitu twamĩkora ĩhana ũũ ĩhana endiringira thĩinĩ wona iga sister kana arĩa ũmoyo tondũ twakora nĩ ndawa mahuhĩrĩirio matekũiguaga tamba twamatwara thibitarĩ nĩyo nĩkuo twagĩũka tondũ nĩ magĩcokire meigua tondũ uma wĩigu wa mũthemba tũtekũmenyaga twamũkire kĩroko twakora ngari yothe nĩ vandalized nĩ ndutani indo ciothe nginya rĩu twarigwo tũgwĩka atĩa. Ona ũndũ to tũtirĩ twona, ta niĩ ndĩrĩ ndawona, ndũrĩte na ngari mĩaka ta 40 ngari na ndĩrĩ ndona ũndũ to mũthenya ũmwe. Na rĩu ũyũ nĩguo maũndũ wa mbere kuona ngari ithenya ona marutanĩtie indo ciothe makathiĩ nacio gũtĩkĩrwo kĩmũgũtikĩrwo. Aikari nĩ makumithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga andũ arĩa maratabanirie wĩkinaĩ ũyũ maraumĩte kũndũ kũngĩ kuona mararĩ na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kuohorania ngari ĩno. Maabitha a borithi nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwambĩka ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.